Kuma Kimorori nginya Kimomori, Skuta nginya Thuguta na harĩa hothe ũramũkĩra ũmemerekia wa Inooro TV. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na kuma kũrĩ timu yothe ya Kĩrĩrĩmbĩ, tondũ nĩ rita rĩa mbere tũracemania nawe mwaka ũyũ, mwaka wa 2026. Happy New Year. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ĩno arĩ tabarĩra ya mbere ya mwaka wa 2026, tũcagũrĩte kũrehe ũgima, na ũgima ũrarehwo nĩ atongoria ũtĩĩte, matĩĩkĩte na njĩra nene, to gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, ĩndĩ nĩ bũrũri handũ warũma. Senator wa kaunti ya Nyĩrĩ, Wahome wa Matinga, twĩnake gũkũ. Karibu sana, mheshimiwa. Ah, thengi mũno. Na twĩna mwarimũ senator wa kaunti ya Murang'a, Mheshimiwa Joe Nyutu. Karibu sana, mheshimiwa. Asante sana. Na aya nĩo tũgũkorwo tũgĩithĩrania marĩa mothe makoretwo makĩhanĩka mwaka ũyũ. Ona no wĩcire tũtirĩkĩtie mweri wa mbere wa mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo marĩ maingĩ mũno. Twambĩrĩrie nawe, Senator Nyutu, tondũ maũndũ nĩ mahana ta makoretwo mombĩrĩire mwaho wanyu wa ũteti. Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Nĩkĩ kũronekana ta andũ mambĩrĩirie kũrĩra mwaho wanyu? Thengi wa Werũ, na nyambe njoe kanya gaka ngeithie erori othe a Inooro TV na mũno a Kĩrĩrĩmbĩ, na ndĩmendithirie mwaka mwerũ mwega, tondũ toguo wagweta, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩrĩmbĩ kĩa mbere mwaka ũyũ. Ngwĩre gũtirĩ andũ morĩte mwaho witũ wa DCP ũrĩa ũtongoragio nĩ Rigathi wa Gachagua. Andũ arĩa morĩte kana maroneka ta morĩte no andũ arĩa matarĩ aitũ, arĩa mokĩte gũtũthigana na makĩrĩkia wĩra wao. Mũndũ akĩrĩkia wĩra wathigana, wagĩtwara riboti, wakĩrĩkia wĩra no gũthiĩ ũthiaga. Angĩ tũkĩmamenya marĩ atũthigani, na koguo tũkĩmera ngoo nĩ gũthiĩ. Koguo gũtirĩ mũndũ ngoro yake yarĩ mwahũ-inĩ witũ ũrĩte, ona itekũgweta marĩtwa. Maũndũ mathiĩte meyumĩrĩtie, ũkaigua mũndũ nĩerwo nĩ twathiĩ handũ he macakaya, akerwo ũyũ nĩwe twatũmire okage amenye kũu mwena ũrĩa tũgĩ mwena ũrĩa ũrĩa kũrathiĩ, na nĩ ekaga wega, nĩ atwĩraga ũrĩa kũrathiĩ. Gwakinya hau mũndũ ũcio ũkona nĩ athiĩ, ũngĩ agoka akauga, "Ah, ndĩrendaga niĩ ingĩenda kũneo direct nomination, no nomination tũgĩthiĩ gĩthurano." Ũgakĩrwo aca, kĩama kĩa DCP nĩ tugĩte tũgeka kĩndũ gĩtagwo free and fair nomination. Ona ta ithuĩ arĩa tũtũrĩte kũu, woka mũndũ ũkwenda gĩtĩ gĩaku, mũrũgamo wa kĩama nĩ atĩ nĩ gũgekwo free and fair nomination kana nominations. Wakĩigua ndũkwenda ũguo, ũgakiumagara, tondũ ũngĩgĩthiĩ kĩama-inĩ democratic no ũthiĩ na terms ciaku. Ũngĩ akauga, "Niĩ ndĩrekire ndĩrekire." Gũtirĩ mũndũ warĩ na ithuĩ ngoro-inĩ ũrĩte. Senator Wamatinga, ũkoragwo wĩ gacũmbĩrĩ-inĩ gwa ũtongoria wa thirikari. Nĩ nyonaga matarĩtie ndũgũ na president, ũguo no ũkorwo ũtaũkĩirwo nĩ kaũndũ gaka Joe Nyutu ararĩrĩria. Nĩ mwatũmĩte andũ na njĩra o yothe kũmũgĩrĩra ũhoro mwena wa DCP? Ah, thengi mũno, Wanyambura. Nyambĩrĩrio na niĩ na kwĩ eroreri aitũ, mũno mũno kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, Happy New Year. Nĩ kĩrĩrĩmbĩ kĩa mbere. Nĩ tũkenaga rĩrĩa tũkĩte haha nĩgetha tũgathathaũra na tũkaranĩria, tũkoranĩra, tũkerana maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. No njage kũmenya cia DCP tondũ ndirĩ wayo, no nĩ harĩ kiugo senator mũrata wakwa kuma rĩa kũrĩa Mũrang'a agweta, athigani. Ciugo icio nĩ ngwenda, Wanyambura, tũririkanie athikĩrĩria na eroreri aitũ. Ciugo icio ciambĩrĩria tũkonia, ngati, komerera, athigani, nĩ ciugo iria ciahũthĩkaga 1952 hĩndĩ ya Mau Mau. Ciugo icio nĩcio ciatũmire tũkinye hau tũkinyĩte. Ciugo icio nĩcio ciatũmire, kana marĩtwa macio nĩmo matũmire tũkinye handũ gũtua matua kwehera nyũmba ĩyo. Na njuge atĩ tũkĩambĩrĩria thirikari ĩno ya UDA twarĩ hamwe, ona rĩu nginya ũmũthĩ tũraria tũrĩ a UDA, ona Senator Nyutu no wa UDA. Ũma wa ndeto nĩ atĩ rĩrĩa ciathua ndongoria itikinyagĩra nyeki. Rĩrĩa wahĩtia na mũguĩ ndũngĩratha na njoya. Nyũmba ĩyo hihi nĩ ndĩmĩũĩ, tiga nĩ harĩa ndĩ mũthuri wa kĩama ngagirio nĩ mĩhĩtwa itũ kwaria maũndũ mamwe. No ngwĩre wanaigua ciugo komerera, wanaigua chona ndara, wanaigua ngati, wanaigua kamatimu, wanaigua tũgege, ciugo icio nĩ ihũthĩkaga nyũmba ĩyo mũno. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ: nĩ gũkoragwo kwĩna andũ rĩrĩa macoka hamwe na ũteti. Nĩ gũcenjania meciria. Kũrĩ andũ matarĩ political tolerance, kũrĩ andũ matangĩhota kũrũgama mathikĩrĩrie mũndũ ũngĩ wĩna mawoni tofauti. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, niĩ twanakorwo twĩna andũ amwe na ngwete mũndũ ta Koimbũri tondũ nĩ mũthuri twanagĩthiĩ nginya nake debate maita maingĩ cia TV tondũ mĩkwa ĩkĩrĩ ho, internet ndĩriganagĩrwo, na agakorwo nĩ mũndũ ũnyitĩrĩire mwena wao na njĩra nene mũno. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe twatũmĩte. O ta ũrĩa ithuĩ ithuothe twarĩ a UDA, nĩ gwakinyire handũ gũgĩtuĩka amwe nĩ mahũka, arĩa angĩ makĩbrendwo komerera ngati, niĩ ta niĩ ngetwo kagege. Nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa mũtongoria nĩ aremagwo nĩ gũkorwo agĩkirĩrĩria mawoni mangĩ. Political opinion diversity ti kuga nĩ gũgũthigana ndĩragũthigana, no no gũkorwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo Wanyambura ũrĩ kĩmenyi ũmwe rĩ, angĩkorwo we ndũrĩ mũndũ ũthikagĩrĩria rĩ, angĩkorwo wĩra waku no kwĩhũra gĩthũri rĩ, ũgũtũra ũgĩtaga andũ ngati, wĩtaga andũ komerera, wĩtaga andũ athigani, ndagĩka ya mũico ũgacoka ũkore ũrũngi ũrĩa wika, tondũ nĩ kũrĩkinyaga handũ gũkerwo kĩmenyi ũmwe mũgĩkũyũ akiuga ndatũraga. Koguo no ũrĩa ndingĩenda kuga nĩ atĩ ithuĩ gũtirĩ mũndũ twatũmĩte, no mwena witũ ithuĩ tũrĩ andũ open. We ũngĩkorwo nĩ ũgũka, tondũ twĩna kĩndũ gĩtagwo political tolerance, allowance itũ nĩ nene mũno, ũngĩũka we ũke wĩna mawoni tofauti na nĩ ona niĩ ndanarũgama haha ngauga haha thirikari ndĩrathiĩ wega, ti kuga ngoragwo ndĩ mũthigani kũu, no harĩa he matinĩhĩtia nĩ njugaga hau hatirathiĩ wega, no naho harĩa harathiĩ wega ngauga haha nĩ harathiĩ wega. Koguo niĩ njuge atĩ ndigwĩciria nĩ gũthiganwo tondũ gũtirĩ mũndũ watũmĩtwo. Ona ni kũrĩ hĩndĩ ndanakira ngetwo mũthigani, ngetwo komerera, ngetwo ngati, ngetwo njũna ndara, no uma no kũrũgama ndarũgamire ngiuga mahĩtia ndonete. Mahĩtia macio ndarĩirie kahinda kau rĩ, kaingĩ kaingĩ ndigĩthikĩrĩria andũ arĩa rĩu nĩmo mararia, niĩ ndamarĩtie mĩaka 2 mĩthiru. Senator, kaĩ kũrathiĩ atĩa andũ arĩa othe maumĩte mwahu-inĩ wa Rigathĩ wa Gachagua moimaga makĩaragia ũru, no mũtongoria ũmwe tu, mũmbunge wa Kangema waumire na agĩkira, aya angĩ othe maumaga na ũru wa mwaho wanyu ũkoragwo wĩ mũru na mũtongoria wanyu nĩ mũru kũringana na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiuma kuma kũrĩ andũ arĩa marathama mwaho wanyu? Thank you. Wawero na itanoka hau nyambe ngwĩre mũrata wakwa Mheshimiwa wa Matinga, Senator wa Nyĩrĩ, nĩ auga atĩ kiugo gĩa gũkunyanĩra nĩ kiugo kĩambĩrĩirie handũ. Kĩndũ kĩa mbere ithuĩ gũtirĩ Gĩkũyũ tũka kũrehe kĩngĩ kĩerũ, tiga kĩrĩa gĩtũrĩte kuo kĩrĩa twakorire gĩkĩario na nokĩo kĩaragio. Na mũkunyanĩri ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩtwo, no etirwo mũkunyanĩri. Na mũkunyanĩri nĩ mũndũ wĩnawe handũ akĩenda kũmenya ũrĩa wĩkaga nĩgetha athiĩ agũkunyanĩre, nĩgetha athiĩ ere thũ yaku ũrĩa wĩkaga, na nĩgetha kũngĩhota thũ yaku ĩhote gũcambũrĩra kana ĩhote gũkũgũtha, ĩhote gũkũgũtha. Koguo kiugo mũkunyanĩri tũtingiuga atĩ gĩtige kũhũthĩka tondũ nĩ kiugo gĩa Gĩkũyũ. Namba igĩrĩ njuge ũguo Mheshimiwa wa Matinga arauga atĩ o matiatũmanĩte, na akiuga we o nĩ UDA arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ matũmanĩte nĩkĩ wa werũ. Andũ acio othe maumaga gwitũ, korwo maumaga kĩama mwaho wa Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũndũ wa gũkorwo Rigathĩ wa Gachagua e mũũru, mangĩkiumaga magathiĩ ciama ingĩ cia ũregani, no rĩu othe maumaga magathiĩ thirikari-inĩ. Na hau no mũhaka tũ underline atĩ gũtirĩ umĩte, na no matare ũguo ũramatara ũtwĩre nũ waumire gwitũ agĩthiĩ agĩcambagia mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua agĩgĩthiĩ kĩama kĩngĩ, tondũ ciama cia ũregani ikĩrĩ kuo. Twĩna kĩama kĩa Martha Wangari wa Karũa, ũngĩkĩenda o kĩama kĩa mũndũ ũkiumĩte kĩrĩma-inĩ kwa ngerekano, twĩna kĩama gĩa Kalonzo Musyoka, twĩna kĩama kĩa Eugene Wamalwa. Koguo korwo ti thirikari ĩkoragwo ĩmatũmĩte kana korwo matikoragwo marĩ akunyanĩria thirikari rĩ, mangĩthiĩte tũkaigua ndĩiganĩire kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa DCP kĩrĩa kĩratongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, rĩu ndĩrathire kĩama kĩa Martha Karũa, no maumaga othe magathiĩ thirikari-inĩ. Na ngwĩre maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kwario maingĩ, in fact no ngwĩre nĩ mũndũ gũkũchwo ũrĩa egũthiĩ kuga kũringana na ũrĩa wamũtũmĩte. Rĩu akiuma rĩ agakĩrwo ũthiĩ uge ona nĩ gwĩtagio mbeca wa werũ tũkoragwo kuo. Kaĩ othe maragĩkũnjwo ũndũ ũmwe Senator, tondũ marauga ũndũ ũmwe othe? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Othe marauga ũndũ ũmwe tondũ ĩyo nĩyo script. Tondũ kĩama gĩkĩ Mheshimiwa wa Matinga mũrata wakwa marũmagĩrĩra rĩ, ti atĩ nĩ kĩama kĩa ideas atĩ ũguo. Atĩ rĩu no mamenye ũguo rĩu ũrauga atĩ twerire ng'ania uge ona tũtikũmwĩra ũguo nĩ ekuoneka, ũrĩa ũngĩ noguo auga. Ti atĩ nĩ kĩama kĩa ideas ũguo, na nĩkĩo ũrona matirekaga andũ amwe aitũ arĩa twĩ mwena wa Rigathĩ wa Gachagua tũthiĩ tũhe andũ ũhoro, tondũ matirĩ na ideas, nĩ maretigĩra ideas citũ. Nĩkĩo wonaga tũgĩtũmĩrwo mĩkora ĩtũhũre, ĩhũre atumia na ciana kanitha-inĩ, Tondu matirĩ na ideas. Koguo tiga kũria ta makĩragwo oro ũndũ ũmwe, meragwo ũndũ ũmwe tondu mũmatũmi ti mũndũ wĩna idea atĩ nene, nĩ mũndũ wĩna twa idea tũnini, no tondu ena hinya wa thirikari na wariĩ gũkoneka ta ena idea nacio. Good. Senator, onawe warĩ mwahũ-inĩ ũyũ. Atiriri Wanyambura, nyambe njoke hau. Senator Nyuto auga na nĩ ũhoro wa kũmakania, tondũ rĩrĩa Senator Nyuto auga tũtirĩ idea, hihi no ũrĩa manyitĩte ciugo cia mũtongoria wao atĩ twĩ tũgege. Tũngĩrora gĩgĩthomo rĩ, hihi twĩna idea nyingĩ mũno, na nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ, korwo hihi no njarie ta mũthuri, na nĩ ngwenda kwaria njĩre Nyuto, niĩ ndarĩ CDF chairman wa Rigathĩ wa Gachagua mĩaka 5, tũrutĩte nake biacara mĩaka 17. O niĩ tũikarĩte nake ndĩ CDF chairman wake, ngĩhingĩrwo bengi ciakwa ciothe, akaunti ciakwa ciothe nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Korwo na twari ũhoro wa mũigana wa mirioni 700, korwo hihi nĩ gũthigana kana nĩ kwendanĩria kana nĩ gũtuĩka msaliti, ndingĩathire kahinda kau ngĩrũmĩrĩra mirioni 700. No hau ndikwenda gũthiĩ hau. Senator Nyuto no ndĩmuohere tondũ ndoĩ mũndũ ũcio wega. Reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ umaga kũu agacoka thirikari-inĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ UDA. Ona Senator Nyuto no wa UDA, ona ndĩ wa UDA, twathurwo na kĩama kĩa UDA. Senator Nyuto nĩ auga Gĩkũyũ tũtira tũtigũka gũthondeka Gĩkũyũ kĩerũ, na nĩma Mũgĩkũyũ nake akiuga, tondũ senator nĩ agweta Gĩkũyũ twakũririe oro kuo. Gũtirĩ mũndũ mũgĩ ũkamaga akĩhũraga ng'ombe. Ithuĩ na no ngwĩre, twarĩ na president ira, tũratindire nake kũrĩa Nyĩrĩ, tũgĩũkirie kĩama kĩa UDA grassroot mashinani. Twarĩ nake wiki ĩyo ĩngĩ tũgĩcindua miradi yekĩtwo, affordable housing cia Karatina, affordable housing cia Nyĩrĩ, tũgĩthiĩ harĩa interchange ya Marũa, tũgĩthiĩ maũndũ marĩa marekwo mararutĩrwo wĩra. Mweri wa gatatũ nĩ aroka Mũkũrwe-inĩ, TVET ya Mũkũrwe-inĩ, barabara ya gũthiĩ kũrĩa Gĩkondi, tũcoke tũthiĩ kũrĩa Ũthaya, tũthiĩ tũigĩrĩre ihiga rĩa affordable housing. Thibitarĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩtũrĩte ĩcaĩtie andũ aitũ, ĩrĩa tũremetwo tondũ yakirwo 19 Kamande, tũraheirwo mũigana wa birioni 1 ya gwaka thibitarĩ njerũ. Ithuĩ rĩ, nĩ maendeleo tũrarũmĩrĩra, na nĩ ngwenda kũria njũria andũ a mũng'ethanĩro atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mauga atĩ inyuĩ andũ maroima rĩ, hihi no ũtige wahinga riko rĩaku rũcinĩ na wĩkĩre cabi mũhuko, wĩ mũndũ ũĩ kaũndũ, ũcoke hwainĩ ũcoke ũkaurie mũtumia agire kũruga nĩkĩ? Wanyambura, reke ngwĩre, ithuĩ nĩ kũrora tũrorete tũkona na kũrĩa bũrũri ũrathiĩ. No wathani nĩ very complex, na niĩ ndarĩkia kũrora andũ a mũng'ethanĩro, nĩ ndĩrarĩkirie gũtua matua nĩ kũ understand matangĩ understand complexity ya gwĩkwo maũndũ maya. Maigua nĩ gwakĩrĩtwo kĩndũ gĩgwĩtwo Infrastructure Development Fund, ĩgatuĩka securitized, tũtakũrĩhia magoti, makarigwo wĩra ũcio ũngĩruta wĩra atĩa. Maigua nĩ twandĩka arutani ũngĩ no ũngĩ 100,000, makarigwo ũngĩthiĩ atĩa. Cheno matũire mahũraga ta kĩndũ gĩgũkua kĩrĩo, makaigua nĩ ĩrarĩhĩra andũ. Na no ngwĩre, mũcemanio ũcio tũrarĩ wa andũ 18,000, andũ maroyaga guoko, mũndũ akauga ndĩna testimony, ndĩrarĩhirwo milioni 500,000, 800,000. Wanyambura, thĩna ũrĩa ũrĩ ho yathua ndongoria ndĩngĩkinyĩra nyeki. Rigathĩ wa Gachagua, na nĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno, na nĩ mũrata wakwa mũno, na nĩ mũthuri wa kĩama mũndũ itangĩtengũra, tiga nĩ ũrĩa we onaga, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wonaga ũndũ. Good. Nĩguo njuke kwĩ John Njuto, kĩmwe warora timu ĩrĩa ĩrarĩ Mombatha, nĩ ũrona ta he andũ angĩ maroka mwahũ-inĩ wanyu? Reke njuge atĩrĩrĩ, othe othe, na ndakwĩra ũguo ndorete kamera na ngũrorete maitho othe, tiga nĩ ũndũ wa kũrora gĩthurano gĩa 2027, mũndũ ageciria nĩ agathurwo tondũ kwĩna rũhuho rwa mũng'ethanĩro rĩ, korwo no marore rũhuho nĩ rwathira, othe mangĩũka othe, tondũ kũrĩa nĩ ihera na mũcuco nĩ ndĩũĩ. Kũrĩa mũndũ ndarĩaga akahũna, kũrĩa mũndũ arengaga mahiga, harũrũkagia mahiga kũharũrũkia. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, angĩkorwo harĩa we wĩra waku ndũngiuga nĩ kwĩrwo wĩke ũguo. Ndacoka ndaigua senator auga atĩ mabangagĩrwo mĩbango. Reke ngwĩre, niĩ ndatũraga kambĩ ĩyo na nĩ njũĩ mĩbango ĩrĩa twabangaga. Haroka mũndũ arauga maũndũ macio, ona nginya ma kũnyitwo nĩ kwĩnyita nyitĩte mĩgwate. O ũrĩa tuoĩ, nĩ mebangagĩra mbara, o ũrĩa tũĩ, ona makinya makahũra mĩtoka yao rithathi, o ũrĩa tũĩ, tondũ nĩ maũndũ manekwo. Good. Senator. Waberu, nĩ ngũigua kĩeha seneta wa Matinga maũndũ marĩa arauga ta kau arĩkia na kwata twĩhũraga rithathi rithathi, tũngĩkĩhũra tũrutĩte kũ ithuĩ na tũtikĩrĩ rĩu mũthigari wa kũrĩa ũnangagĩra rĩ, angĩhũra rithathi mũcinga wake nĩ ũĩkaine na no kũnyitwo, angĩkĩnyitwo erwo nĩ ũrahũrire rithathi. Ithuĩ tũngĩhũra rithathi, twĩhũre rithathi atĩa na tũrehũra rithathi thigari, thirikari thigari irareka twĩhũre rithathi nĩkĩ? No reke tũtige gũthiĩ debate-inĩ ĩyo. Ngwĩciria wa Matinga nĩ arenda gũtũtwara mũno atĩ anga igagwĩta thibitarĩ, agĩka ta maũndũ marĩkũ. Wa Matinga Twire ira tondu murari State House ya kuria State Lodge Nyeri utwire ni thibitari iriku murathondekaga hau tiga gwita andu mumanengere mbeca mukimenyaga wega wa weru mathina maria twinamo macukuru-ini maitu makimenyaga wega mathina maria twinamo mathibitari-ini no mau matikagweta tukimenyaga wega Kenyatta thibitari andu riu matiroragwo Kenyatta ni kwaga ni undu wa urigitani mbere urigitani tiguo ramoraga muno ta kwaga irio cia kuria o riria Kenyatta kurarogotwo ciringi milioni 60 iria riu marari kuneane kuria Nyeri muthenya wa ira. Koguo ri ni tukubatara twarie maundu maria mabataire tutige gutinda tukiahirira turari guthondeka bara ndungithondeka bara wa matinga ciana cia arwaru Kenyatta matari na irio cia kuria ndungitwira urathondeka bara githoco mucoke mutwire uhoro wa Singapore ciana ciyurite miciĩ na niturerwo ni mohoro ni muratwira oro muthenya ciana iria iretirwo grade 10 kugatuika ciana 500 ni ciagite guthie macukuru-ini ndungithondeka bara na niagweta SHA tweritwe karihagira mundu mbeca ciothe no riu no igua mundu nĩarĩhirwo 500 ringi na biro ya milioni na icio ingĩ irauma kũ no riu wĩra ũrĩa marutaga nĩ wa kuoya mbeca iria igũrĩire irio Kenyatta igũrĩre arwaru tondu nĩ wakĩmenya mbeca Kenyatta irarogotwo ikarĩhwo na paybill number igathiĩ kũrĩ thirikari nene mbeca icio handũ haineanwo kuria ciagiriire ciike maundu maria mena bata nicio icio uraigua ithie kuneanwo Nyeri na no wega no nyende mheshimiwa wa Matinga acoka atwire mbeca icio maraneane ni gucokeria andu ngatho ni guthura Ruto 2022 kana maraneane ni undu wa kwenda gwitia kura cia 2027 na ario hau atwire atiriri mbeca ici maraneane ri andu a Nyeri maraneirwo 5,000 niki na tuwi mbeca ineanagwo 10,000 mundu athii mucemanio wa President Ruto acoke atwire atiriri mbeca ici ri ni cigana iraneirwo andu aria marari kuo tondu maretitie mbeca cia andu 17,000 no korokire andu 7,000 mbeca cia andu 10,000 ni irathire ku. Senator ni njui no ni ndina wira wa kuria ciuria no twareka senator uria to ni mwarimu mwandiki wa mohoro na mwarimu no makoragwo na rutha na ni kaga ni kuria tondu ciuria reke twambe tuthie break tugicoka ri tucoke ciuria icio tucoke twiyurie atiriri president ri arari Nyeri waiga March ni egucoka Nyeri turona ta acokete gitaru gia gatagati niki aretha wona twacokereria. Sawa. Meeting Nelson Mandela, that was spiritual, that was overwhelming. It was just breathtaking. Did Daniel Arap Moi put you in jail for that? I told him the Karura story. And he asked whether I had been detained for it. Because those were the times that some of those stories can end you up in detention. I told him, no, I was never detained. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Haya, Buragia, ira tware na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti inya na aracigura cie nuthu eka. Kai, ateke, eka ucio ni umira ai. Wow, na we nama. Aya ai, reke huria director wa Fahari Homes thimo wigue. Haya, nyina wa Tabrinyo mamoto mari. Okire na akire broti kadhaa na ithe kuria Kithioko. Na by the harĩ nacio ndigaru na ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the cina nginya taito. Ora thimũ 0704 000 111 oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or an unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. No wĩgwatĩre rwĩmbo rwakwa rwa mũhonia wa ngoro rwĩta skiza tune ya thimũ yaku na nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya star 860 star 281 hash na ũririkane Inoro TV nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Without a thing, the children don't still they sing, side by side on that front porch. Nĩ handũ hakuhĩ mũno o mũndũ othe tũngĩũrio na mwana no atwĩrĩre. No atwĩre nĩkũ. Nĩ mũrĩtie mwana, mũgeretie mwana? Aca, nĩ hĩndĩ twakorwo twakinya thaa ici. Good, ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtirithania na ithuĩ nĩ twacokereria na Senator wa Nyĩrĩ nĩwe uma kĩharo na ciũria kĩhĩri cia kuma gwĩ Senator wa Murang'a. Kĩa mbere Senator wa Murang'a ndĩmũririkanie harĩ kĩndũ gĩtagwo Political Parties Act ĩrĩa ĩheaga kĩama mbeca kũringana na ũingĩ wa jumbe. Njoke ndĩmũririkanie onake we nĩ arutaga ciringi 20,000 o mweri contribution ya kĩama. Ndĩmũririkanie niĩ nĩ ũndũ wa gũtuĩka ndĩna position ya share ndutaga 30,000 o mweri. Njoke ndĩmũririkanie atĩ political party meetings is part of governance. Structure cia kĩama across the world. Structures cia kĩama ciama iria strong. Uthi kana nĩ CCM, uthi kana nĩ kĩama kĩa ANC, uthi kana nĩ kĩama kĩa Communist Party kũrĩa China, uthi kana nĩ Republican ya kũrĩa America, ciothe nĩ ciĩtaga delegates. Gĩtũmi nĩ atĩ delegates iria cia grassroots acio nĩo andũ arĩa makoragwo magĩtwarithia thirikari. Ũngĩrora na thirikari ĩngĩ yarĩ ho, mĩcemanio ya kũrĩa State Lodge Sagana, it was a common thing. Andũ magĩthiĩ matarĩrio, okorwo nĩ BBI magatarĩrio. Kwoguo ithuĩ rĩrĩa tweta andũ, kĩũria kĩu Senator Nyũtũ arauga atĩ andũ maheagwo 5,000 na ithuĩ na 10,000 na kũrĩa maraheirwo 5,000. Nĩ ngwenda njĩre Senator Nyũtũ tondũ no akorwo atakũmenya, gũtirĩ mũcemanio ũrĩ wekwo in any county, in any state lodge, kana in any state house wa andũ 18,000. Na tondũ Senator Nyũtũ nĩ ndamũtũmĩra mbica nĩgetha arore area view, na nĩ kũrĩ apps citaraga andũ nĩ akũhota kũrora, tũrarĩ andũ shy of 19,000. Shy of 19,000. O mũndũ araneagwo 5,000. Gũthiaga atĩrĩrĩ, ithuĩ mbeca iria tũcontributaga rĩ, ta niĩ ta coordinator wa kĩama nĩ ngũcoka mũhuko ngamobilize andũ akwa, tondũ ta rĩu kũrĩ constituency itarĩ na andũ, ũgathiĩ ũgakora jumbe nĩ mathire mwena ũrĩa ũngĩ, koguo constituency icio nĩcio tũkorwo tũkĩnyita. Niĩ ndĩ coordinator wa kĩama kĩa UDA na nĩguo ndambi tondũ ndĩ among the wanzilishi wa kĩama kĩu, nĩ ndĩ na data ya andũ othe. Koguo gĩthurano kĩrĩa twekire kĩa grassroots, tũgĩthura andũ 20 in each and every polling station. Andũ acio nĩo tũracokanĩrĩirie nĩgetha tũmahe manifesto ya kĩama, nĩgetha tũmahe tũthiĩ moving forward ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Wacoka worie kĩũria atĩrĩrĩ, President Ruto nĩ ararĩ Nyĩrĩ, nĩ wamba worio rĩrĩ nĩ aracokire mbere ya tũthiĩte kwa icera rĩa Ruto rĩ, nĩ wamba worio ũhoro wa mbeca iria mũrahũthĩrire, kĩu ndũnacokia. Reke njuge atĩrĩrĩ, 18000 tũmahe o mũraneagwo 5000 ithano, milioni 90. Milioni 90 harĩ kĩama nĩ mbeca nini mũno. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, mĩaka 3 tũtirĩ tweta delegates, right? Niĩ mwenyewe rĩ, tatara ngiri 30 every month for the last 3 years. Ũtare mbeca iria tũheagwo nĩ Political Parties Act harĩ wĩra wa kũruta wĩra wa kĩama rĩ, na nĩngwenda kũrũnga Senator Nyũtũ nĩ mahĩtia. Tũkaroraga o ũndũ wothe, tũkauga haha hatirathiĩ wega, harĩa hatirathiĩ wega. Maũndũ mamwe mahĩtanagia wanya mahĩtanaga Wanyambura rĩ, tũrĩ thĩinĩ wa mbunge no tũhote kũrũnda kũrũnga. Njũria ta kĩ msimu ũyũ wa CBE ndũnoka mĩaka 3 mĩthiru, right? Nĩ hĩndĩ tũrathire grade 10, no nĩ atĩrĩrĩ, tũrokire tũrakora kwĩna shortage ya arutani, na Nyũtũ nĩwe tondũ nĩwe warĩ chairman wa education. Shortage ya arutani 125,000 kuma tuheo wĩyathi. Arutani arĩa mandandĩkwo aingĩ nĩ any government nĩ arutani 5,000, nĩ arutani 6,000. Kuma tuoe wathani wa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, twandĩkĩte arutani 116,000 across the country. Koguo na mũndũ akĩrora mahĩtia marĩa marĩ ho rĩ, twambe tũrore ũguo. Tũgacoka tũgaka in every school kĩrathi kĩa grade 10. Tũgacoka over and above that, tũgacaba mabuku ma CBE. Ta niĩ mũndũ kĩũmbe, tondũ mũndũ akĩũragia we ta mũndũ kĩũmbe wĩkĩte atĩa rĩ, niĩ no niĩ senator ũrĩa thĩinĩ wa Kenya ũrahotire gũthomithia arutani a JSS na primary kĩndũ gĩtagwo scratch coding. Scratch coding na computer coding rĩ, nĩ part ya curriculum. Tũkanyitanĩra na Science Africa Innovate NGO, tukaruta wĩra ũrĩkũ. Koguo endaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũtigio gũcambia nĩgetha tuoneke nĩ tũracambia, nĩ tũtigio kũhũra nĩgetha tũtige kuoneka tuoneke nĩ tũrahũra. Tũranie atĩrĩrĩ, health has been a challenge kuma o hĩndĩ ya independence, but this is the only government ĩrĩa ĩratuĩkire committed to tackle health issues head on. Likewise na Senator Nyũtũ, ndaigua hau atuĩka very selective, ndarenda kuga atĩ nĩtũhotete gwaka affordable housing, twenderie severie 7 million people arĩa maraikara informal settlement, tũmatware nyũmba dignified, tondũ Kenya nĩ signatory ya kĩndũ gĩtagwo Sustainable Development Goals. Ari ũhoro wa Singapore nĩ ma, no ngwĩre niĩ ndonire Karatina mũthenya ũcio tũrahingũrire nyũmba icio, ndĩrona tũrete Singapore 800 units cia nyũmba igũcenjia landscape ya Karatina forever. Good. Senator Joe Nyutu, na kĩũria kĩrũri nĩ mwarimũ Njagoni haha, mbeca ici irarutwo ngiri icio ithano iraheo acio nĩ delegates a Nyĩrĩ, ũguo nĩ tũkuona delegates a Kiambu, tũkuona mbeca icio. Angĩkorwo kĩama nĩ kĩrakĩheo Wanyambura makĩria ya 1 birioni rĩ, ndũkĩũrie milioni 90 nĩkĩ harĩ No birioni kũria ĩmwe? Ndĩrenda kũria Joe Nyutu atĩrĩ, mbeca icio rĩ, ti njiganu president gũcokia uge wake kĩrĩma-inĩ? Ah, ah, mbere Waweru, nyambe njire Senator wa Matinga thengiũ mũno, tondũ nauga nĩ maraneanage 5,000. Hau nĩ etĩkĩra nĩ araneage o delegate nĩ araneagwo 5,000, no nĩ ngwendaga atwĩre atĩrĩrĩ, maraneire delegates a Nyĩrĩ 5,000 nĩkĩ, na delegate abataire kũneo 10,000, tondũ nĩcio ineanagwo hĩndĩ ciothe mũndũ athiĩ gũcemania na Ruto aneagwo 10,000. Wa Matinga ere andũ a Nyĩrĩ atĩrĩ, acio mararĩ kũu ngiri ciao ithano rĩ, irathire kũ? Tondũ mabataire kũneo mũndũ 10,000, na tondũ maraneirwo nĩ atongoria nĩo maraneirwo mbeca manengere andũ a Nyĩrĩ. Koguo andũ a Nyĩrĩ nĩ mabataire mathiĩ atongoria ao mametie mũndũ ngiri ingĩ ithano ithano. Acoke atwĩre atĩrĩrĩ, ona nĩ magĩtuĩka mararĩ acio araiga 18,000, no nĩ njũĩ mararĩ ngiri ta inyanya. Mbeca cia andũ 10,000 nĩ nĩ irariga, itimenyete kũrĩa irathire na irakinetwo atongoria manengere andũ. No ndĩmũrie atĩrĩrĩ, tondũ Nyĩrĩ rĩ ĩna andũ ngĩcirĩria ngiri magana ndiĩ nĩ magana maigana, nĩ egũtwĩra Mũrang'a nĩ andũ 1 mirioni. Ũngĩoya andũ a Mũrang'a andũ 18,000 mane ngiri ithano ithano rĩ, aya angĩ nao, seneta wa Matinga rĩ, andũ acio angĩ a Nyĩrĩ akorwo nĩ 590,000, akorwo Nyĩrĩ nĩ ya population ya andũ 600,000 rĩ, andũ aya angĩ a Nyĩrĩ 590,000 rĩ, o mbeca ciao rĩ, nĩ ũrĩa mathurire Ruto 2022 rĩ, makaneo rĩ? Nĩ hau nĩ abataire atwĩre, tondũ andũ a Nyĩrĩ no mende ona arĩa matananeo mbeca makaneo, tondũ nĩ mathurire Ruto. Acio 18,000 tio mathurire Ruto maraiki. Akorwo nĩguo kwaracokagia rĩ, wa Matinga ere andũ a Nyĩrĩ acio angĩ mathurire Ruto ngiri ciao ithano ithano icio maraneirwo rĩ, makaneo. Aya angĩ mararĩ makaneo rĩ, aya mararĩ kuo rĩ, wa Matinga mere atĩrĩrĩ, ngiri cianyu ithano, tondũ mũrabataire kũneo 10,000 rĩ, ciĩha na arĩa angĩ makaneo? Getha tũcoke tuge atĩrĩrĩ, na andũ a Nyĩrĩ marekire wega mũno wa Werũ, tondũ Rigathi wa Gachagua erire andũ atĩrĩrĩ, mbia ici mwaheo Tondũ mbeca ici nĩ iria ibataire gũkorwo igĩthiĩ thibitarĩ Kenyatta kũgũrĩra arwaru irio na ndawa na reagents. Ti mbeca, nĩ mbeca nume. Mũtigatware mũciĩ mũkahũthĩra na kũu mburoti mũkanina. Na tondũ mũndũ ũmwe ndangĩhota gũkĩhũthĩra ona ũngĩrĩa nyama na ũnyue njohi ndũngĩnina 5,000 rĩ, nĩ maretanire andũ a Nyĩrĩ arĩa matararĩ kuo kana nĩ marekire wega mũno. No nĩ tũkwenda andũ a Nyĩrĩ metwo, tondũ Uhuru wa Kenyatta aneanage 10,000, metwo Sagana, ĩyo Sagana 1, metwo Sagana 2 na metwo Sagana 3, na maneo 10 10 10. Tucoke no mũhaka tũtetere andũ a Nyĩrĩ arĩa mataretĩtwo State Lodge, no mũhaka onao maneo 10,000 10, tondũ andũ acio nĩ mathurire Ruto hakuhĩ marĩ othe, 90% of them mathurire Ruto. Na tũtigaikare mũno hau mũno. Tambotiga njĩra nyũtũ atĩrĩrĩ, Kenya tũrĩ andũ mirioni 51, no maseneta arĩa athure twĩ 47. Acio angĩ rĩ, o ta ũrĩa Njũng'wa twathurire Ruto, ta ũrĩa Wamatinga athurire Ruto rĩ, mĩcara itũ tũthiaga kũgana na acio angĩ. Ndatarire no njũĩ mũng'ethanĩro ũrĩa wa DCP nĩ marĩ gathĩna ga kũnyita maũndũ, na nĩkĩo ona nĩ marahũra maũndũ ma thirikari mũno, tondũ running a government is a very complex affair, and I think they do not have the capacity go comprehend. Na ndauga ndĩrenda kuga atĩa, ndatarĩria haha nĩgetha Senator Joe Nyutu ũnyite. Nyĩrĩ twĩna polling stations na streams 976, ũngĩ times na grassroot leaders 22 22, that will give you a figure of 18,750. Senator Joe Nyutu, andũ acio maretĩtwo nĩ grassroot leaders arĩa mathurĩtwo nĩ andũ aya angĩ. Woria kĩũria atĩrĩrĩ, andũ mathiaga makaheo 10,000. Mbeca ici ndakwĩra nĩ contribution ya kĩama turetire, na ndauga rĩngĩ nĩgetha ũnyite, Senator Nyutu, gũtirĩ mũcemanio ũrĩ wekwo Kenya nĩ president ũikarĩire gĩtĩ wa andũ grassroot leadership. Mũcemanio ũcio wanekwo China, wanekwo South Africa, wanekwo kũndũ gũgwĩtwo Uganda, wanekwo kũndũ gũgwĩtwo Tanzania. Grassroot leaders matuĩke empowered nĩgetha ma understand manifesto ya thirikari. President arũgamĩte hau, ararũgamire ta party leader gũtarĩria roadmap yake na gũtarĩria scorecard yake. Na Senator Joe Nyutu, ngwĩre andũ acio mararĩ kuo, tondũ nĩ njũĩ ndũngĩaga mũrata ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, ũmorie mbeca iheanagwo na system. Andũ acio marĩ thĩinĩ wa system, mũndũ weyandĩkithĩtie kũhũranĩra kĩama, mũndũ wathurirwo arĩ women rep, arĩ youth rep, arĩ clergy, arĩ business representative, andũ 20 nĩo maretwo mũcemanio ũrĩkũ, arĩa magũcoka mathiĩ nĩgetha mambĩrĩrie kũhũranĩra itĩ cia wodi, arĩa magũcoka mathiĩ mahũranĩre itĩ cia constituency, mathiĩ mahũranĩre itĩ cia sub county na mahũranĩre itĩ cia county. Nĩgetha senator ũnyite, kĩama gĩkĩ kĩa UDA niĩ ndongoretie, ũrĩa tũrenda gũgĩaka, tũrenda gũgĩaka gĩkorwo kĩrĩ a vibrant party in a representation across the board, at in every polling station you have 20 drivers of public opinion. Na nyutu ngakĩmaka tondũ inyuĩ mauga sikiza, korwo no mwende gũsikiza, thondekai mũtaratara ta ũrĩkũ ha 10,000 ha mbeca kũheanwo nĩ atongoria. Gũtirĩ handũ twahutanĩirie na mbeca. Andũ arĩa marĩ kũu nĩ moĩ, ona Senator John Nyutu nĩ oĩ ndũngĩhota kũhe andũ 18,000 mbeca ũmarĩte raini. Harĩ system, a good system ĩraruta wĩra ũrĩkũ. Koguo njuge atĩrĩrĩ, it is unfortunate atĩ maũndũ marĩa mega nĩ ũndũ wa gũtuĩka tũrĩ inclined mwena ũyũ ka mũndũ ũyũ tũtingĩona. Ndauga contribution citũ cia kĩama iria Nyũtũ ararutire kĩbaũ last month, ndĩraruta 30, gatagatĩ gaitũ nake nĩ 50, koguo tũrarũgamĩrĩra andũ ikũ. Senator. Wa mbere, gũtirĩ delegates irarĩ kuo. Acio nĩ andũ maretĩtwo moke marogote mbeca, magetwo delegates. Na igũkwĩra nĩkĩ Wamatinga nĩ aracokera mũno atĩ niĩ ndĩ mũmemba wa UDA on paper, na nĩ ma niĩ gũtirĩ mũndũ ũrainvitĩte, gũtirĩ mũndũ, I mean, andũ arĩa, reke ndige kuga tondũ ndiĩ wa Nyĩrĩ. Ta rĩu ambunge a Nyĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kagucia na wa Ndeto rĩ, na speaker wa Nyĩrĩ town, wa Nyĩrĩ county assembly rĩ, nĩ members ya UDA onao, na ndigwĩciria nĩ maretĩtwo as delegates. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ihaki rĩrahanĩkaga kũrĩa State Lodge. Nĩkĩ? Tondũ niĩ ndanathiĩ NDC na nĩoĩ twaumire Senate mashinani kũrĩa Lodwar, tũgĩũka NDC harĩa hegwĩtwo Bomas, na gũtirĩ mbia cianeanagwo. Kĩrĩa kĩrarĩ ho nĩ ũhakani. No tuge atĩrĩrĩ, give it to them, nĩ kũhakana marahakanaga. Rĩu no twende kwĩra andũ a Nyĩrĩ atĩrĩrĩ, Ruto rĩ na andũ ake rĩ, marona kura iria marabatara Nyĩrĩ rĩ nĩ cia andũ acio 18,000. Koguo andũ othe a Nyĩrĩ arĩa matanetwo rĩ, mamenye o kura ciao rĩ, Ruto rĩ aramera ona iria mamũikĩirie rĩ, ndarĩ na gĩtĩo na iria mamũikĩirie, na matibataire kũmũikĩria kana ona gwĩciria ũhoro wake. No ametire marĩ othe na no ahũthie wĩra. By the way, Wamatinga no ũthiĩ ũyũ advise Ruto, amwĩre atĩrĩrĩ, tondũ namba no ahũthĩre Safaricom, ĩmũnea namba cia andũ a Nyĩrĩ. Handũ ha gũtinda akĩruta wĩra mũnene gwĩta andũ, tondũ nĩ ũhakani ũrarĩ ho House State Lodge. Handũ ha gũtinda akĩruta wĩra mũnene wa gwĩta andũ ũkamane mbeca ũkĩmetaga delegate rĩ, na tondũ andũ aya angĩ a Nyĩrĩ nĩ mamũikĩirie kura rĩ, oe namba cia andũ amaikĩrie mũndũ 10,000 10,000 thimũ-inĩ. Kĩũria nĩ angĩkorwo andũ acio mararĩ kũu na ndiroria ũguo kũ normalize kũhaka aikia a kura, no tũgĩthiĩ na rĩciria rĩaku, angĩkorwo nĩ kũhakwo marahakirwo, maraumire kũu makiugaga Ruto two term, inyuĩ mwĩna mĩtaratara ĩrĩkũ ya gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ gĩkĩ mũreta mahaki gĩtinacenjia meciria ma aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ arĩa mamũnyitaga mbaru? Andũ acio rĩ, ngwĩciria riuma ihinda rĩakwa. Ndenda acoke nĩgetha ngũhe ũnyitithanie na gĩtĩo kĩnene. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, Wawerũ ũkuga two term, Rigathi wa Gachagua nĩ ahete andũ aitũ ũhoro na ũkamatonya wega mũno, nao matingagweta kiugo kĩega. Auga ndũngĩhura ng'ombe iboko na nĩwenda kũmĩkama. Andũ acio mararĩ hau nĩ arata aitũ, o no maratũhũragĩra thimũ tũ kũrĩa Mombasa kũrĩa tũrarĩ, no nĩ tũmerĩte akorwo cikuma uga two term, uga two term, no ngoro-inĩ yaku rĩ, we ũmenye ndũrĩ kĩ two term. Koguo tiga kuga Wawerũ atĩ andũ acio rĩ maraugire makiugaga two term, wakorwo nĩ maraugire na kanua Na no two gũkaragia, term, tondũ getha ngoro mbeca ndĩkĩaragia. ciume, getha rĩrĩ nĩ gathara karĩa ndũngĩhũra ng'ombe ĩgĩka atĩa ũkĩenda kũmĩkama. Ithuĩ rĩ wĩra witũ nĩ kwĩra andũ ũhoro wa ma na kũmera Ruto rĩ eharĩirie gũtigania nina mũndũ wothe waragia rũrĩrĩ ruga ĩno tũraria. Ona wa matingaya ona tũmakaga mũno by the way, atĩ mathiaga makauga ũrĩa megũtũ isolate, manyitane 42 against 1, awa matinga meho na magacoka makarũmĩrĩra Ruto o ũrĩa maramenya wega nĩarenda gũtũnina. Thengiũ mũno Wanyambura, ti itherũ rĩmwe nĩ ndoraga kĩama gĩkĩ kĩa DCP korwo nĩ rĩa gũikagio mbũgũ no ndĩgĩikĩrie mbũgũ tũkĩũrie kana nĩ ĩrĩ ũhoro, tondũ mambĩrĩirie mũtongoria wao rĩ matũragio nĩ propaganda. Wa mbere ndakwĩra na no ndaigua rĩu nĩetĩkĩra, thengiũ mũno Senator Nyũtũ, atĩ tũrarĩ andũ 18,000 delegates ciumĩte polling station 975 20 20 20, hũra mathabu macio na ihenya. No ũcio ũrarĩ mũcemanio wa mbere, nĩ tũreka mĩcemanio ĩngĩ ward level nigetha gũthuranwo delegates, na tũraheana platform mũndũ akahũra campaign, ndĩrenda gũtuĩka women rep kana chairman nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, akahũrwo nĩ acio angĩ kura. Tũrenda kũ revamp kĩama gĩkĩ tũgĩcokie igũrũ, na mũcemanio wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũrarĩ na 18,000 rĩ, tũcoke tũthiĩ o ward o ward rĩ, by the time we are done tũgũkorwo tũcemanĩtie na aikia a kura othe 472,000 a Nyĩrĩ othe. Acoka oria atĩrĩrĩ, we aragĩte gwĩtwo nĩkĩ? Agĩcoka arũnga auga we ti wa Nyĩrĩ ndangĩretirwo. Kũretirwo mũndũ warũgamire na agĩthurwo thĩinĩ wa polling station. Marĩtwa macio agweta, gũtirĩ mũndũ ũrathurwo thĩinĩ wa polling station. Ona niĩ mwenyewe ndĩrathiĩte na capacity yakwa ta mũtongoria ta senator wa Nyĩrĩ. Gavana Mutahi wa Kahiga arokire na capacity yake ta gavana wa Nyĩrĩ. No njokere haha marauga ũhoro wa mbeca iheanagwo, ũhoro wa kũhakanwo. Wanyambura ndirĩ ndaumagara ngĩtiga nda mũciĩ. Korwo Ngai ndendaga ndekorwo na mbere angĩamĩkĩrire mũgongo kana amĩkĩrire na nyunjĩre tũmĩikaragĩre. No amĩkĩrire mbere ĩgatũtongoragia. Gũtirĩ mũndũ twakinya harĩa reception twamba kũgagũrwo. Ndorio kana ũkwenda kĩniĩ ndauga ngwenda cardamom tea, orio nyũtũ kana nĩ ũkwenda gacai. Gũtirĩ mũndũ ũtigaga nda yake mũciĩ agĩthiĩ handũ. Mũndũ athiaga akamba kagagũrwo. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, auga president angĩratũmĩire andũ mbeca nĩ anyite na njokere rĩngĩ. It was not about giving money, it was giving the scorecard, half term report card, what the Kenya Kwanza government has performed, has delivered, and additionally kĩrĩa ĩbangĩte gwĩka. Na maũndũ macio mothe twaria ũhoro wa Mũnyambura ndũngĩmona na matũ no monire na maitho. Wathiĩ harĩa interchange ya marũa ona ũngĩtinda ũnyitĩte matũ ndũngĩmĩigua na matũ no ũmĩonire na maitho. Wathiĩ harĩa Karati na affordable housing wa Nyambura nĩ irambata. Ũgathiĩ ũgakora anake ũngĩ na ũngĩ 35 ma engineer. Ũgathiĩ ũgakora casuals 300 ma kĩndũ makĩruta wĩra hau. Wa Nyambura tũraria ũhoro wa delivery. Na angĩkorwo tondũ nĩguo ndaiguire DCP makiuga atĩ gũtirĩ wĩra ũkarutwo, tweterere tũgatuĩrwo na wĩra ũrĩa tũrute. Wahome akorio maĩ ma kũrĩa Tetũ Wahome nĩ marĩkire ma milioni 700, ndĩmere nĩmo maya. Technical ya Tetũ nĩ yarĩkire, ndĩmere nĩ ĩno. Barabara cia Mau Mau nĩ irakwo, ndĩmere nĩcio ici. Over and above, we negotiated additional 700 kilometers black top. Wanyambura Korwo nĩ maendeleo andũ makarora andũ a Nyĩrĩ mũko sawa. Senator, nĩ ndona nĩ wĩna tũnũti ũrenda gũcokia. No ũgĩcokagia tũnũti, kĩũria gĩakwa hau hau governor, hau senator arekĩrĩria nĩ rĩrĩ. Ndũnahĩtia governor. Hau senator arekĩrĩria kwa ihinda rĩrĩ, kwa ihinda rĩrĩ hau senator arekĩrĩria. Ikoretwo arĩ ũndũ mũhũthũ kũhũra president ũrĩa wonekanaga tarĩ wa mahe, wa maheni ũtara deliver, no ũyũ ũronekana project icio senator aragweta nĩ hararitũha kũhũra a delivering president. Gũtirĩ ũndũ ũritũhĩte tondũ kĩrĩa gĩkoretwo kĩho na William Ruto nĩ maheni maingĩ mũno, na nĩ ngũkwĩra nĩkĩ. Kĩndũ kĩa mbere, ta rĩu nĩ ũrĩ waigua kuma rĩrĩa twerirwo mathĩna marĩa me Kenyatta thibitarĩ, nĩ ũrĩ waigua William Ruto arĩtie akagweta Wamatinga nĩ ndĩmũririe ndarĩ aragweta ũhoro wa thibitarĩ ya Kenyatta, mathĩna marĩa marĩ kuo, tondũ nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ ya kũhingwo, ndangĩgweta. Aratwĩra ũhoro wa mabarabara na Wamatinga atwĩra atĩ marathiĩte kũneana scorecard. Reke ndĩmũririkanie tondũ nĩ mũrata wakwa na niĩ nĩũĩ ndĩ background ya ũrutani. Scorecard ĩneanagwo nĩ ũrĩa ũramaka kĩgerio. Mũrutwo tiwe ugaga atĩ ndoka kwĩra mwarimũ kĩrĩa anyitĩte. Mwarimũ athiaga akoya wĩra wa mwana, akarora kana mwana nĩ araririkana ũrĩa athomithĩtio, nĩ acokera maũndũ marĩa athomithĩtio. Na report form ndĩthũkagio nĩ mũrutwo. Nĩ ihinda rĩakwa Matinga. Rĩu rĩ, President Ruto rĩ, matwaranĩte na Wamatinga na arĩa angĩ rĩ, ndarabatara gũka kwĩra andũ a Nyĩrĩ ũrĩa mekĩire. Andũ a Nyĩrĩ nĩo mabataire kũmwĩra waugire ona na nĩ wĩkĩte, ũkiuga ona na ndwĩkĩte. Scorecard ĩbataire kũneanwo nĩ mũkenya. Ndũrabatara gũthiĩ na gũkũ ũkĩraga andũ atĩ ũrĩa wĩkĩte, githĩ ndũgĩkĩte ũrĩa ũkuga korwo nĩ wĩkĩte, na githĩ to marakĩona. Ũhoro wa affordable housing ndingĩenda tũwarĩrĩrie, tondũ wa werũ ũyũ nĩ topic tũtangĩrĩkia. No nĩ ũtunyani mũtheri mũtheri mũtheri. Nĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere nyũmba icio na kwanario maũndũ macio mũno rĩ, ciakĩtwo mũgũnda wa thirikari wa werũ. Nyũmba icio rĩ, William Ruto, the king of lies, ahenanirie atĩ atwĩraga akĩendia, na Wamatinga haha nĩ ekuga kana nĩ ma kana nĩ maheni. Ndaugaga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo housing levy, augaga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo housing fund. Na ũngĩrora tũkiripu tũrĩa twĩna tuo gũkũ, nĩ ũkuona nĩ augaga atĩ ũngĩruta thutha wa mĩaka ta ĩtano ũigue nĩ ũkwenda gũcokerio mbeca ciaku rĩ, no ũcokerio. Getha twĩre andũ aitũ rĩrĩa arĩa matekũmenya ngũrani rĩ, a levy nĩ igoti, fund nĩ mbeca ta iria cia NSSF, mbeca ũngĩcokerio. Wathire agĩcoka akĩrugania watho akĩũrehe kũrĩa, ũkĩhĩtũkio, ĩgĩtuĩka a housing levy, ĩgĩtuĩka igoti, ti mbeca cia kũruta. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, na Wamatinga no atwĩre, mũrenda igoti rĩa andũ nyũmba, andũ kinya matarabatara nyũmba, mũrenda kũrĩtwara kinya rĩ? Tondũ kũbataire atĩrĩrĩ, nyũmba icio maraiga maraka rĩ, mendia tondũ ti kũneane maraneane rĩ, mbeca iria mendia rĩ, mahũthĩre rĩu gwaka ingĩ. Matige gũthiĩ na mbere kuoya igoti kũrĩa Kenya, tondũ andũ a payslip nĩ mahinyĩrĩirio mũno. No rĩu topic ĩyo ndĩngĩthira. Na acoke atwĩre atĩrĩrĩ, mendia mbia rĩ, matwaraga kũ? Good. Senator. Thank you mũno. Kĩũria kĩu nĩ ndamaka tondũ ũtaumagaraga augaga no nyina ũrugaga wega. Wanyambura, aciari aitũ, hihi cũcũ wanyu na guoka wanyu, maingĩrire mũtitũ makahũranĩre wĩyathi nĩgetha twĩgangare. Singapore, to get where they are today, in 1970, their prime minister imposed a mandatory savings ya 23% of your salary. Nyũtũ na niĩ na mbunge arĩa angĩ, tondũ tũkĩaragia na twaranagĩria, nĩ ithuĩ twahĩtũkirie watho wa housing levy, ithuĩ. Proposed yarĩ 3% ĩrĩ fund, refundable after 7 years, 14 years optional. Niĩ na nyũtũ rĩ, a motion that I've proposed, tuge atĩrĩrĩ, the time tuona kũringana na mbeca iria tũhotete ku accumulate, nĩ tũkũruta the 7 million out of the informal settlements. Mbeca icio proposal ĩrĩa niĩ ndĩrendekithia niĩ ta mũndũ kĩũmbe ta wa Matinga, nĩ mbeca icio wa contribute 14 years, it's written back to your pension. Nyũtũ ndingĩkũhoya ũtige kũrora kwa ũrĩ wa DCP kana ũrĩ wa kĩ, tũke tũnyitane tũtirike ndama ĩrĩkũ, tondũ watho wega mwothe mwega Nyambura wa Nyambura kana mũru ũthondekagĩrwo mbunge ĩrĩkũ. We are in that parliament and we have the power and we have the numbers. Kĩrĩa ngwenda gũthaitha mũrata wakwa, tiga gũthikĩrĩria mũndũ ũyũ wa gwitũ mũno, nĩ agũgũte senator, tondũ rĩrĩa watongorio nĩ marakara nginya ũndũ mwega ndũngĩona. Senator nyũ twauga tũtingĩaria ũhoro wa health, nĩ ma tũtũraga twaragia ũhoro wa, ona ndambĩrĩria haha kuga atĩ tũranegotiatire ithuĩ Kenyatta level 6 Othaya ĩrĩa ĩtagwo Mwai wa Kibaki ĩtuĩke independent, ĩtuĩke parastatal. As we are talking today, machini cia CT scan irĩ nĩ irakire. Na turenda nigetha mundu atigage kurehwo Nairobi athondekagirwo kundu kuriku. Turathi turanegotiate PGH ĩrĩa yakirwo 19 Kamande, Senator Nyutu hau ndũngĩenda kũnyita, twake ultramodern building ya 1 billion tũraruta harĩ thirikari ĩrĩkũ? Wauga senator atĩ mũndũ ndathiaga kũheana report card na nĩ morĩ mwarimũ, no niĩ njũĩ atĩrĩrĩ tondũ no ndagĩthomire, mũrutwo anengagĩrwo report form yake agatwarĩra mũciari, ũgathiĩ ũgatarĩria mathabu ndĩragũire, maya ndĩragũire. Tũrauga ũhoro wa mĩaka 3 na mĩaka 2 ya mbere mũndũ ũgwĩtwo Nyambura gũtirĩ wĩra warutũkire. Ũririkane o mũndũ ũcio mũtongoria wa DCP nĩ atwĩrĩte mathiĩ makora kũrĩa ikũmbĩ rĩtirĩ ona mbĩa. Kwoguo nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna innovative president who is able to think out of the box, who is making the hardest. Na njuga kaũndũ gaka nĩgetha nengere mũrata wakwa mwaro. Korwo nĩ kũrĩ history ya Kenya ĩkandĩkwo, President Ruto will be remembered as the president who made very unpopular but the right decisions. Good. Good. Senator Nyutu, tũracokereria nawe, reke twambe tũthomerwo matemo ma mohoro. Nĩ njũĩ wĩna karibatu kanini, tũcoke rĩu tũrĩkĩrĩrie na rĩrĩ. Nĩkĩ president arenda gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na thabarĩ ici ciake cingĩhĩte na njĩra? No tũkwamba gũthomerwo matemo ma mohoro nĩ wa Karura wa Nyutu. I find it very, very interesting that Kenyans want to pay stima, they want to pay kila kitu, lakini kulipa maji. Maybe I'm the one who is overthinking. Unajua hata mimi mahali nimetoka tunasemanga maji ni bure. Because iko kwa mtu. The only free water ni yenye iko kwa mtu. But even in that river it's not free. Because to maintain that river flowing, there is supposed to be catchment what? Protection. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. New term, new goals, hakuna stress. Wazazi wanajua when it's back to school, Naivas always comes through. Everything they need locked in. Variety sorted. Prices that save in January on point. Get up to 50% off on back to school essentials, uniforms, shoes, stationery, mattresses and more. Start strong, save smart. Give your child a champion start to the school year. Naivas saves you money. Hihi nĩkĩ kĩamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciĩhotanĩire kũiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Nakuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. January isn't about stopping everything. It's about stepping into something new to clear your mind, refresh your energy, and reset your perspective. This January, reconnect with your rhythm in Dubai, a city designed for contrast, beauty, and effortless discovery. Enjoy 4 nights in Dubai from just $1,365 per person sharing, including a half-day city tour, marina dinner cruise, and a desert safari. Experiences that stimulate senses, restore balance, and leave you feeling renewed. Because sometimes the best reset is a change of pace and a fresh perspective. Start somewhere quiet. Restore through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Ino i modern ri ino ni gukuhe kuma kilo 15 cia uki pure no uyu wa kwega ukinyagia kindu kilo 5. Patient oka ni tukoragwo na microstim. Yes, uguo within a second ukaratha na ukaruta, ugacoka uka observe diameter ya reaction ya reaction iyo. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. No arutwo 6 harĩ 10 maingĩrĩte grade ya 10, thirikari ĩkĩarĩra kũmarutĩrĩra mĩciĩ. Bara nĩ ĩragĩa njiri kũrĩmwo na wona rĩu nĩ ĩthiĩte ĩĩ ndĩrathiĩ kũrĩmwo no tũrakĩrigĩtwo ndĩ nako. Angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkwo rĩ, ithuĩ tũrĩ a tũrege, ithuĩ tũrenda wĩra na wĩra ũroneka. Ĩĩ ũhoro wa kutenga tũtirenda. Mwako wa barabara ya Rironi Mau Summit nĩ wanjĩrĩirie thutha wa ciũria gũtumũka. Now, I want to thank God for this victory and all the victories we have had in the last 50 years, 55 years of struggle since 1971. President mũthure wa Uganda Yoweri Museveni kũgathĩrĩria ũhotani wake. Mwana ũcio handũ ha gũcoka cukuru na grade ĩrĩa main grade nĩ njega tondũ nĩ B plain rĩ, kwĩna mweke wake wa gũcokera just that subject nĩgetha a meet the dream ya gwĩka either clinical medicine kana gwĩka nursing. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya kũhanda kĩoneki ona ũgwĩte KCSE. Karibu sana na nĩ mwageithio nĩ mheshimiwa wa Mwea mĩrĩ maingĩ twageithĩka mũno. Nĩ atwĩroreire. Senator, ona mbere ya tũthiĩte maũndũ nĩ njũĩ wĩna karibato i aboringe karibato kau aboringe karibato kau tondũ Thank you, Aheru. he kaũndũ tuona harĩa matemo-inĩ ma mohoro ĩ ngwenda mbere ya tũingĩrĩte ũteti nĩ twambe tũkarĩrĩria atĩ harĩ arutwo 10 6 matingirite grade ya 10 no abo gũtheri bato. Thank you. Mbere ngwendaga kwĩra Senator Wamatinga atĩrĩrĩ, na nĩ mũrata wakwa, ndihotaga kũmũgũtha mũno tondũ nĩ mũrata wakwa. No rĩu rĩ, rĩrĩa ũiguaga ũkĩrwo mũcera na mũkũndũ akũndũkaga take rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wamatinga mũrata wakwa nĩ gũcera na William Ruto mũndũ wa maheni rĩ, nake nĩ atuĩkĩte mũndũ wa maheni, mũndũ ũgwĩtwo Wamatinga, na nĩ mũthuri mwega mũno. Rĩu rĩ, arauga atwĩra Singapore gwokire kĩndũ kĩretwo mandatory savings na ndetĩkagia na 1970? Yes, 1970. 70, 1970. Mandatory savings. Yes. Na noguo William Ruto atwĩrĩte nĩ aga gũtwĩra atĩrĩrĩ, meciria magarũrũkĩire ha magĩtiga gũtuĩka savings nĩyo ngwĩtaga fund, magĩtuĩka nĩ igoti. Kau ndanaria No nĩwe ũtananyita. Gakerĩ, kau ndanaria ngoja. No ndauga. Kau ndanaria nĩ ũkũgĩa ihinda rĩaku. Ndanagweta ũhoro wa Kenyatta ĩno ĩ haha, atwĩra ũhoro wa Kenyatta nĩyo thaya, na atwĩra PGH Tondũ nĩkuo ya kũngoniĩ. Nyĩrĩ. Tũkwenda ngũrĩtie kĩũria kĩa rĩrĩ, Niĩ itakĩrĩ mbeca senator wa Nairobi. ciarogotwo rĩ, ĩhĩ ũkĩrĩ haha ũrakĩarĩrĩria Ruto na Niĩ kĩama gĩake. ndĩrarĩrĩria Mbeca gwitũ Nyĩrĩ. ciarogotwo rĩ, ciathiĩ thirikari nene rĩ, ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Ruto ũrĩa Wamatinga acapotaga na arũmagĩrĩra. Ithe onake ndatinda akiuga ndũmagĩrĩra Rigathi wa Gachagua, ithe nake ndakĩrũmagĩrĩra William Ruto ũrĩa wathaga bũrũri mũgima na Kenyatta ĩ bũrũri wa Kenya wakorwo ndũkũĩ Wamatinga ngũririkanie ũtwĩre atĩrĩrĩ, ũgĩtetera ũcio ũrũmagĩrĩra wĩtagwo William Ruto rĩ, ona mũkĩhenagia andũ rĩ, Kenyatta rĩ, milioni 60 mwarogota o mũthenya rĩ, mũratwara kũ? Ticio icio mũrathiĩ gũtwara kũrĩa ugaga atĩ nĩ iria tũrutaga cia kĩama, ticio mũrathiĩ gũtwarĩra andũ kũhaka andũ nacio, ticio mũratwara makanitha-inĩ, ticio mũreka empowerment, ticio mwĩtaga empowerment nacio na gũkũ, na akorwo ticio rĩ, ũtwĩre nacio icio mwĩkaga empowerment nacio rĩ, ikoragwo ciumĩte ha budget-inĩ tondũ itikoragwo ci budgeted for maũndũ mau nĩmo ingĩenda atwĩre. Njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, William Ruto ngiuga tũkiuga nĩ wa maheni rĩ, arathire Nyĩrĩ tiga rĩu ira nĩ mũthenya kwaria nĩ Nyĩrĩ ngwĩciria Kĩambĩrĩria- kiumia oro- Kuma kiumia Sunday. kĩu Monday, akiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno tondũ mwanjikĩirie kura mũkĩnina ũkabira, inyuĩ mũtirĩ a kabira, na nĩma ithuĩ tũtirĩ a kabira, na nĩkĩo twamũikirie kura ona atarĩ mũgĩkũyũ witũ tũkĩmenyaga wega nĩ mũkalenjin. No rĩrĩa ena gũkũ nja ya kĩrĩma rĩ, atwĩtaga akabira na akiugaga atĩ tuonaga no ithuĩ, atĩ gũtirĩ itũra rĩngĩ rĩna thĩna Kenya yothe no itũra ritũ rĩramũhũra, itũra rĩa kĩrĩma. Koguo rĩ, nĩ mũndũ wa maheni oka kĩrĩma, na nĩguo ekaga athiaga Gĩthumo rĩrĩa mũtigairĩ baba ararĩ muoyo, akinya Gĩthumo akamwĩta rĩrĩa magĩcindanaga, akamwĩta etagwo Jacom, na akamwĩta marĩtwa marĩtagwo nĩ andũ a kũu, no athiĩ kũndũ kũngĩ akamwĩta mchawi sijui nini. Maheni mau nĩmo tũrauga atĩrĩrĩ, tũtibataire gũkoragwo tũkĩhenio nĩ president. Araugire atĩ we rĩ, nĩendete atĩ ndethĩna na andũ aitũ. Akĩrĩkia ũguo rĩ, hĩndĩ ĩyo araigua ũguo kanitha kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, agatũmana kũrĩa Gatũndũ South atumia na ciana mahũrwo na tear gas kanitha, na hĩndĩ ĩyo Nyĩrĩ arera andũ atĩrĩrĩ, atĩ we rĩ, ndarĩ thĩna na ithuĩ, ndarĩ thĩna na ithuĩ, akauga ndarĩ thĩna na ithuĩ na twanine ũkabira, agatũmana Indo cia Wamatangi ikamomorwo na no tũkĩage thĩna mũno na ũhoro wa Wamatangi tondũ Wamatangi no hote kwĩyarĩrĩria no ngari ikamomorwo ngari cia yaku wa werũ ya Wamatinga ũyũ yakwa tondũ nĩ iramenyeka mũno iria irĩte kũu nĩ cia Gĩkũyũ akamomonda. Wamatinga atwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ marũmagĩrĩra rĩ na no gũtũnina aratũnina rĩ kĩbiacara na maũndũ mau na rũmena rĩ, mũndũ ũyũ mamũrũmagĩrĩra kamatamenyaga mũndũ ũyũ nĩ arenda kũnina andũ arĩa twaragia ũũ tũraria na ndĩranene maũndũ maroneka biacara cia Gĩkũyũ ũkahũra ngari cia Gĩkũyũ ta icio ikamomondwo tondũ tu Wamatangi Wanyambura. Na matharau. Wanyambura. Wamatangi oro ũcio arathire aragirio kwaria mathiko-inĩ kaunti-inĩ yake atĩ introduce nĩ Mbarire. Wanyambura. Matharau mau rĩ mũrũmagĩrĩra mũndũ wĩna matharau ta mau harĩa andũ arĩa Wanyambura, reke nyambe kũrĩa. ngũririkanie atĩrĩrĩ, ndaigua ta ndaigua ngoro yainama hanini tondũ debate ĩno tũraria haha ya matharau, debate ĩno tũraria haha ya Rigathĩ wa Gachagua Ruto ndakanoke nake 2027 yambĩrĩirio nĩ mũrata wakwa Senator Joe Nyutu, akiuga agoka na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, akiuga nĩ mũndũ ũnyaraire andũ, ageithagia andũ ta maranunga, nĩ mũndũ wa kũruma andũ, na nĩ ma ti itherũ Senator Nyutu ndainania nĩ ngoro yakwa tondũ ndaigua maũndũ marĩa mũndũ ũrĩa augaga no mauga mũthĩcemanio ũrĩa twarĩ naguo nĩgetha Joe Nyutu atue itua atĩ akũrũmĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua, maheni marĩa maitirwo hau metha igũrũ kwandĩkanwo kwa mawĩra mũndũ ũgwĩtwo Wanyambura, gũtirĩ mũndũ na gũtirĩ rũrĩrĩ rwĩna maminista maingĩ ta Gĩkũyũ, gũtirĩ rũrĩrĩ kana community ĩna ma PS maingĩ ta Gĩkũyũ, ma chairman, ma director twĩna 146 thĩinĩ wa thirikari. Kahinda kau rĩrĩa deputy president Rigathĩ wa Gachagua aikarĩire gĩtĩ kĩu nĩwe warĩ chairman wa andũ arĩa mandĩkagwo mawĩra, gũtirĩ rĩtwa ona rĩmwe ona rĩmwe rĩatwarirwo kwa president, president akĩrĩrega. No ma nĩ atĩrĩrĩ, president araugire na njokere arauga ithuĩ tũtirĩ thũ ciake, na no manjuge tũtirĩ thũ ciake, twĩna ma minister ũngĩ na ũngĩ mũgwanja rĩ, niĩ ndĩrona na ndĩtĩĩre minister witũ wa Kĩngirigaca tondũ ndĩronire aikarĩra gĩtĩ kĩu kahũa mbeca tũrarĩhwo iria tũtarĩ twarĩhwo, ndĩ small scale farmer. Twĩna mwanake wa gwitũ wa thitima gwitũ PS wa Cira, ndirĩ ndona thitima itambĩte ũrĩa iratamba. Twĩna mwanake witũ ũgwĩtwo PS Mbogua, barabara irathiĩ ta mũguĩ, barabara ĩno ya dual carriage President Ruto agĩkĩoya wathani yakinyĩte harĩa makutano ma gũthiĩ Mwea, rĩu ĩrĩ marũa na ĩrathiĩ na mbere ĩthiĩ nginya Nyĩrĩ ĩhĩtũkĩre Mũiga ĩcoke Chaka, ĩno ĩngĩ nayo ĩkinyĩte hau marũa dual carriage nginya Isiolo. Ndarora ĩno ya Rironi ĩrirwo ndĩgwakwo rĩ, na ngwĩre kũu nĩ Gĩkũyũ kĩingĩ tondũ nĩkĩo kĩhũraga biacara gũthiĩ Busia, nĩ andũ aitũ marĩ kũndũ kũu. Korwo hihi no tũtige kwĩyenda na tũtige kwĩhũra gĩthũri rĩ na tũhingũrie, na nĩkĩo ndauga running a government is a very complex affair. Some people may not have the capacity to even comprehend what is going on. Na nĩkĩo ũraigua ciugo imwe ikĩrwo maheni, no wathiĩ wakora interchange ya marũa ĩrĩ hau, ũkaigua nĩ maheni, affordable housing cirĩ hau, ũkaigua nĩ maheni, Mwai Kibaki hospital ĩrĩ hau, ũkaigua nĩ maheni, thoko irĩ hau. Senator Nyutu nĩgetha njokie kĩa mũico auga twahenanirie ithuĩ nĩ ithuĩ athondeki a mawatho, ti Ruto, nĩ ithuĩ athondeki a mawatho. Senator Nyutu nĩ ere andũ a Murang'a na andũ a Nyĩrĩ na andũ a Kenya ũguo oiga mũthenya ũrĩa arehire proposal ĩgĩkĩgwa, na niĩ ndamwĩra motion ya kuga gũ contribute mĩaka ĩigana ũna ĩcoke ĩkĩrwo pension-inĩ yaku. By the way Wanyambura, Senator Nyutu ndangĩkwĩra for the first time tũraka project na mbeca cia pension ya Kenya for the first time in the history of this country. For the first time, nĩgetha njokerie Senator Nyutu, foreign reserve witũ we have doubled it, 11.8 billion USD foreign reserve, inflation from 9.8 to 4.3, exchange rate from 169 to 129. Hello, kai mũndũ wendaga atĩa? Good, Senator. No tondũ nĩ mũndũ ũngĩ ũikarĩire gatĩ kau rĩ, korwo nĩ Kĩnyanjui kana korwo nĩ Wahoma ũikarĩire gatĩ kau ndũngĩraigua maũndũ macio. No maũndũ macio wega nĩ atĩrĩrĩ marario nĩ gakundi kanini ka andũ anini. Good. Senator. Rĩu ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ hau Wamatinga ararĩkia nao atĩ korwo nĩ Kĩnyanjui ũikarĩire gĩtĩ ndũngĩraigua maũndũ mau. Kawewi waku Senator Wamatinga. Ndĩ Mũkenya. Atĩ Ndĩ Mũkenya niĩ. Atĩ rĩu thĩna witũ rĩ o ũrĩa William Ruto na andũ ake maragia noguo araria atĩ tũraria maũndũ mau tondũ ti Kĩnyanjui ũikarĩire. Rikawewi waku kaĩ we ũteyendete, Wakĩrĩma kaĩ we na- ũtendete andũ a kwanyu. Nĩndĩmendete. Mahatĩrĩrio kauga atĩ mararia tondũ ciana citũ nĩ ciũragĩtwo Wamatinga nĩ thirikari ĩno ya Ruto. Tondũ ta rĩu ndĩrakĩrĩrwo ũngĩ tũrathikĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Boniface na nĩ sorry nĩ kũmũgweta kũhingũra ironda icio. I mean, Rĩu tũtikarie ndeto icio, tũraria tondũ tũrĩ a kĩrĩma kana nĩ tondũ nĩma nĩ kũragĩ ciana iria ciũragirwo nyingĩ nyingĩ na to gwitũ rĩ, icio tũtikagwete. Wamatinga, nĩkĩ kĩũru ũratinda ũgĩtwĩra ũhoro wa machairman anga ma PS ma CS? No ndĩmũribae kanyamũ nyonire mũrata wakwa wĩtagwo Dr. Kibicho arĩtie CS. Ndũngĩtwĩra CS yoka atĩ CS rĩu atĩ tũtikaragie maũndũ mathũka tondũ nĩ tũnetwo CS, tondũ kĩndũ kĩa mbere no tũranie atĩrĩrĩ, ma CS maya, by the way rĩ, CS wothe waneagwo wĩra nĩ William Ruto umĩte kĩrĩma ekĩragĩrwo PS wa kuma kwa Ruto na mahinya mothe magatwarwo kwĩ PS. No tige kwarĩrĩria maũndũ mau thaa ici tondũ tũtingĩmarĩkia, nĩ maũndũ maraihu mũno. No njuge atĩrĩrĩ, wawerũ ũmũthĩ na ũnjĩtĩkĩrie kũhũrĩra ngerekano ĩno, ndũngĩthiĩ ũingate mũtumia waku ũrĩa mwakĩte mũciĩ nake, ũmũingate ũgĩre mwarĩ wa nyina ũtwĩrage atĩ ndabataire kwaria tondũ anakĩaria nĩkĩ ona ũyũ ithe to mwarĩ wa nyina na imĩte nyũmba oro ĩyo. Njĩre seneta wa Matinga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ arĩa William Ruto mathondekire thirikari nake arĩa acokire akĩingata tondũ nĩonire mena hinya wa kũũria ciũria, akĩgĩra angĩ arĩa matarĩ ciũria mangĩũria. Na hau no mũhaka twĩkĩrĩre andũ aitũ, no mũhaka mamenye ũma. Koguo kĩrĩa William Ruto ekire nĩ kũingata mũtumia wake kana atumia ake a mbere arĩa makĩte makire thirikari nake, makire mũciĩ nao, akĩgĩra tũcista twa andũ acio tũrĩa tũnini karĩa gatangĩũria kĩũria tondũ karutwo gĩcagi karehwo nyũmba ĩkĩrĩ njake, nyũmba nene, gatingĩũria kĩũria onakorwo mwarĩ wa nyina nĩaingatirwo. Koguo twĩrane atĩrĩrĩ, kũu nĩ kũhenia, nĩ kũhenia andũ. Ndũngĩtwĩra twĩna ma PS. Njoke njuge atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka gagũtigaga kiuga kiuga atĩ nĩ ndaugire atĩ Rigathi wa Gachagua anga ngiuga hana atariĩ rĩ, kaĩ wa Matingo ũtarĩ wathoma Saũlũ na kĩrĩkanĩro Paũlũ nĩ ũmenye thomete. ũhoro wa Paũlũ na Saũlũ Nĩ thomete. nĩ ũragĩthonda ũragĩcokera ũndũ ũramenya nĩ ũndũ Tondũ wa nĩ ũhoro wa kĩ. mawaragia. Saũlũ nĩ agarũrũkire agĩtuĩka Paũlũ, na ndĩmũririkana ndanaigua ũguo maita maingĩ. Gũtirĩ mũndũ warutire wĩra ũhunjia-inĩ wa injiri thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gũkĩra Paũlũ ũrĩa wa persecutaga kanitha. Paũlũ ũcio rĩ, ũrĩa warĩ Saũlũ nĩwe ũyũ. Na no wega mũtige gũtinda mũgĩcokera kaũndũ kau. Kaũndũ kau kangĩ nĩ atĩrĩrĩ, tiga gũtwĩra ũhoro wa kũ double foreign reserves. Andũ aitũ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, tiga gũtwĩra ũhoro wa numbers, foreign reserves. Andũ aitũ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndenda gũtwara mwana cukuru, ndĩna mbia cia kũmũtwara, ndathiĩ Kenyatta thibitarĩ ndarĩbawo kuo nĩ ngũthondekwo, mũrwaru witũ nĩ egũthondekwo ka kũu. Mũtige gũtũ nĩ maũndũ manene. Economy yagĩra rĩ, andũ a Kenya nĩo mariuga economy nĩ njega. Na wawĩrwo ũthiĩ harĩa Riverside mũthenya ũmwe wone ũmũthĩ matatũ ciatwara ciarĩ andũ Nairobi kĩroko ikomaga kuma hau wambate kinya Kariũka ũkinyĩra kũrĩa ikomaga icoka gũcoka icoka gũkĩra o thaa 10. Ũguo nĩguo kũrakwo nĩ economy ndĩrekwo wega. Tigai gũtinda mũgĩtwĩra wa numbers. Reke Wanjikũ atwĩre kana nĩ araigua rĩu mũhuko wake rĩ, kana nĩ ekĩrirwo mbeca mũhuko ũrĩa erĩtwo, kana nĩ iria arĩ nacio ciarutirwo. Thengiũ mũno. Twatigaria ndagĩka 8 Thengiũ na mũno. ndagĩka icio Nĩ ndauga- ndagĩka-inĩ icio 8, seneta rĩ, no nginya twarĩrĩrie maũndũ ma gĩthomo na icera rĩa Nĩ Kenya. Ruto. Ũguo tũthiĩ ihenya ihenya. Nĩ Kenya mbĩngwete kamũgambo kamwe. President aragĩra kĩ kĩrĩma wa mbere, ithuĩ twenda maendeleo, koguo nĩ ithuĩ tũramũ-invite kĩrĩma. Andũ aitũ nĩ matwĩrire wega, scorecard yanyu tũkamũmakĩra ta gakandi ka iria na maũndũ marĩa mwĩkĩte. Koguo tũrathiĩ tũkagĩra president, tukarehe maendeleo, agoka agatarĩria, agoka akahingũra. Ta ndakwĩrwo thaa mweri wa gatatũ nĩ tũgathiĩ kũigĩrĩra ihiga rĩa affordable housing. Ndindĩkĩte tuone handũ kũrĩa gũgwĩtwo mũkũrwe-inĩ nacio twĩke guo kũrĩa tetũ tũthiĩ tũigĩrĩre ihiga. Maũndũ macio nĩmo ngenda andũ a Nyĩrĩ mandore namo. Njuge atĩrĩrĩ, Newton auga nĩ twaingatire andũ. Ĩhihi mũndũ ũmwe wa andũ aya ũrauga nĩ aya nĩwe warehete fake fertilizer. Mũtĩ wa kerĩ, Newton auga tũtige kũgweta numbers, na nĩ ndauga na njokere rĩngĩ haha for clarity. Running a government is such a complex affair kũrĩ mũndũ ũtangĩhota kũnyita atĩ it is the indicators, economic indicators nĩcio cionanagia trickle down ya mbeca. Tukiaria ũhoro wa mĩaka 3 in government, tukiaria ũhoro wa ikũmbĩ rĩakorirwo rĩtarĩ kĩndũ, tuga stabilize economy. If that is not something to take home, na njoke njuge atĩrĩrĩ, watho ũcio mwega kana mũru ũthondekagĩrwo mbunge, tũnyitane ta andũ a kĩrĩma. Acoka mũndũ gwĩtwo atĩrĩrĩ, ĩkaĩ ndĩraria ta itarĩ mũgĩkũyũ, ndĩraria ta mũkenya ũciarĩire ciana ciake na akarerera Kenya ĩno na kwenda gũgacitigĩra bũrũri igĩikara na andũ aya angĩ. Koguo njuge atĩrĩrĩ, development in any part of Kenya is development for everybody. Hihi seneta Nyutu nĩ arauga mbirũ nĩ ya mirioni 1 ĩkarĩhwo 500. Kũrĩ hĩndĩ tũtũrĩte twĩkĩte harambĩ, mũndũ ũgwĩtwo wa Nyambura, harambĩ iria tũkoretwo tũgĩthiĩ nĩ inyihĩte, na ũrĩ mũira wa ndeto icio. Iria seneta Nyutu akoretwo agĩthiĩ nĩ inyihĩte na mũira wa ndeto ĩyo, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, why don't we perfect? Mĩaka 3 no ĩkorwo ĩtarĩ mĩiganu, no reke tũtindĩke nginya twagĩre, tondũ wa rĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ tũkwenda gũthiĩ thabarĩ ĩno rĩ, na seneta Nyutu anjĩra atĩ Singapore rĩ, Singapore yambĩrĩirie nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩrĩ na mũndũ wĩtĩkĩtie na mũndũ wĩna kĩoneki na akarũmĩrĩra kĩoneki kĩu, na kĩoneki kĩu nĩkĩo kĩratũma tũcoke Nyĩrĩ, tũthiĩ Mũrang'a, tũthiĩ Kiambu na kũrĩa kũngĩ. Woria ũhoro wa ciana ici cikarĩte mĩciĩ, Wanyambura, nĩ ngwenda kũgweta hau tũrathire tũrakora system yambĩrĩirio ya CBE ĩtambĩte gwĩcirĩrio na kũrĩa mbere ĩgaikara atĩa. Seneta Nyutu nĩ mwarimũ, no atwĩre atĩrĩrĩ, nĩgetha tũcenjie from one format ya gĩthomo twarumire gĩa 7 tũgĩũka 844 kana rĩu gĩkĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩharĩirie mĩaka 5, mĩaka 6 nginya gũtinia arutani, tũgaka irathi na tũgaka facilities. Seneta Nyutu no akwĩre cukuru nyingĩ cia primary itirĩ na laboratory, maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩkĩte nĩgetha tũrehe nyamũ ĩno tũrarehe ya curriculum based education. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mahĩtia marĩa marĩ ho tũgũthiĩ tũmarũngĩte successfully. Placement, ciana cia gĩtũkorwo, it is the first time in the history of this country mwana arathiĩ cukuru na competence yake. Kũrĩ mareka art, kũrĩ mareka STEM, kũrĩ mareka social science. Koguo harĩ aciari rĩ, tũtiambire gwĩka civic education ya kũigana. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa senator agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta, Wamatinga agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta, we wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta, Wanyambura, tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ tũkwenda information flow ĩkorwo ĩrĩ njega. Good. Senate, no ũhũthĩrie wĩra ũnyitithanie ũguo senator anyitithanie. Ah, thank you mũno. Ngwendaga kuga kĩndũ kĩa Wamatinga nĩ augire handũ atĩ Ruto nĩ president innovative. Nĩ angĩatwĩra kana gũkorwo innovative nĩ kwendia indo cia mũingĩ ta Safaricom na maũndũ mau, Kenya Pipeline na maũndũ macio, tondũ ngĩgĩkorwo kagũnda karĩa watigĩirwo gatigĩirwo gukaguo nĩ ithe wa gukaguo, agĩtigĩrwo thoguo, nawe nĩ watigĩrwo atĩ we wĩra waku nĩ kwendia, ũnjĩre atĩ ũrathondeka bara. Uhuru wa Kenyatta nĩ athondekaga mabarabara na ndendirie indo cia mũingĩ. Kaũndũ kau kangĩ nĩ ũhoro wa gũtwĩra ũhoro wa Marwa exchange, nĩ amĩgweta, interchange, sorry, Marwa interchange, barabara ya Marwa, gũtirĩ mũndũ toyo nĩ project ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, na ti kĩndũ mabataire gũka gũtinda magĩtwĩra haha. No njuge atĩrĩrĩ, nĩ arauga na agacokera maita maingĩ mũno atĩ gũtwarithia thirikari nĩ ũndũ very complex. Andũ a Kenya matirenda kũmenya complexity ya kũrani thirikari. Andũ aitũ, na nĩ ngũmwĩrĩte na nĩ ngũcokera, marenda kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ mbere nĩ ndĩrahotaga kũrĩhĩra mwana wakwa thukuru rĩ, na ndirarĩhĩra mwana thukuru rĩ, nĩkĩ gwathire na nete kũrekwo hote kũrĩhĩra mwana wakwa thukuru ũcio? Andũ aitũ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, o ũguo ngugĩte, tondũ gĩkĩ ti kĩrathi kĩa economics, gĩtinda ũgĩtwĩra maũndũ ma economics nyingĩ, na no tũgĩthikagĩrĩria economists arĩa mathomete na magatwĩra ta rĩu na sale ta ĩyo ya gũkĩendia indo cia Safaricom itirendio ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ kĩndũ gĩtwaragwo thoko ũrore nũ ũngĩgũra mbeca iria nyingĩ, no ti ũtwĩrage nĩ mwarĩtie na mũndũ ũmwe. Koguo rĩ, gĩkĩ ti kĩrathi kĩa economics. Na nĩ agweta wega mũno uga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũtirĩ na marabu macukuru-inĩ, no ndanatwĩra, aratwĩra ũrĩa marathiĩ gwaka affordable housing. Ta rĩu ndĩrathiĩ kũndũ ndikaga gũgwĩtwo Gacika na gũkũ Gatũndũ South, I mean Gatundu South, yes, kũndũ gĩcagi thĩinĩ ũraka manyũmba ma gũkomborithia, manyũmba mau mareta affordable housing, na andũ kũu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũciĩ wake kũu. Handũ hothiĩ ũteng'ere kũrĩa cukuru one atĩrĩrĩ, tondũ ciana nĩ marĩ irabatara pathway ya STEM, science, technology, engineering and mathematics, na no mũhaka getha mwana ũcio amenyeke kana ena competence ĩyo, getha akĩhota gũthiĩ kuoya pathway kũrĩa grade 10 rĩ, akorwo exposed tu maũndũ mau. Rabu mũraga gwaka rabu nĩ ũndũ wa kĩ? In short, kana na njĩra nguhĩ, ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũbataire gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo gĩthũngũ priorities. Wawerũ, ndũngĩinũka gwaku ũkore ciana itirĩte irio, no ũthiĩ ũgacigũrĩre nguo njerũ. We no ũkorirwo wĩ mũciari wĩna mathĩna wĩnamo. Koguo tũkauga atĩrĩrĩ, can we deal with the basics first? No tuone gĩthomo nĩ gĩathondekwo ũrĩa kwagĩrĩire, maũndũ ma thibitarĩ nĩ mathondekwo ũrĩa kwagĩrĩire, no tuone nĩ twatiga kũnyararwo atĩ gavana ta wa Matangi no agiragio kwaria igongona rĩ gwake Kiambu nĩ ũndũ wa matharau, no tuone mũndũ ũratĩa indo cia andũ arĩa angĩ, atĩ onakorwo we Wawerũ nĩ twahĩtania nawe, ingĩũka wĩra waku kũrĩa ũrarutĩra, andũ arĩa marehete indo kũu, tondũ ta rĩu nyamũ ĩyo ĩrarĩ ya gũthambia ngari, ngari ciagire ciamomondirwo nĩ ũndũ wa kĩ? Tiga rũmena wa kũmenya nĩ cia Agĩkũyũ. No twauga ũguo, wa Matinga akauga atĩrĩrĩ, we nĩ Mũkenya. No rĩu rĩ, na nĩ tũronire ta rĩu ciana cia anake mahutio arĩa magĩthaka puru rĩ, kũrĩa Nandi Hills, bũrũri wothe ũrokĩra na andũ othe mararia. Ithuĩ rĩrĩa ciana citũ igwĩkwo maũndũ ikoragwo tũgaikĩrio tear gas, atumia na ciana magaikĩrio tear gas kanitha-inĩ rĩ, awa matinga ũyũ tondũ makoragwo na Ruto hau rĩ, magakwaria nĩkĩ? Magakwaria tondũ o nĩ a Kenya. No nĩ rĩ gwaikio tear gas? Nĩ rĩ wĩrĩga kuona gũikĩtio tear gas kũrĩa Luoland? Nĩ rĩ wĩrĩga kuona kũikĩtio tear gas kũrĩa Kalenjin land? No gwaikio gwitũ rĩ, ithuĩ tũrĩ a Kenya tũtikarie, na twaria rĩ, ithuĩ tũrĩ a Kenya, tũrĩ a kabira. Na tũcoke Thengiũ mũno, twĩrwo, thengiũ mũno, thengiũ mũno. tũcoke twĩrwo Senator Nyutu nĩ arariganĩrwo ũkabira. atĩrĩrĩ. Tũcoke twĩrwo ũkabira. Twatuĩkire akabira rĩ? Tũgĩikia kura tũtiarĩ akabira, nĩ hĩndĩ twatuĩkire akabira. Thengiũ mũno, nyambe njuge atĩrĩrĩ. Ndagĩka ĩmwe, tũgayane Ndagĩka ĩmwe, nyambe sekondi njuge 30, atĩrĩrĩ. tũgayane sekondi 30 Thate, thate. cia gũtiriha. Cia gũtiriha, njuge thate, atĩrĩrĩ, thate, nĩ mahĩtia mũno rĩrĩa tũkĩte mbere ya TV tũkahenagia andũ aitũ. Nĩ tũĩ atĩ nĩ tũtũrĩte twĩbangĩire maũndũ maingĩ, na ndauga nyũmba ĩyo ndĩmĩikarĩte ya DCP mũno. No njohere mũndũ ũgwĩtwo Senator Nyutu tondũ ndoĩ maũndũ mayo, nĩ kũigua iguaga. No mĩbango ta ĩrĩa yarĩ harĩa Sagana nĩ andũ makebangĩra mbara, na nĩkĩo wonaga mbara ngari ihũragwo ngari selected, na nĩ makoragwo mathurĩte ĩrĩa ĩkũhũrwo, ihiga harĩa rĩkũringa ĩringagwo gĩcicio gĩa thutha. Maũndũ macio ma gũikia tear gas, nĩ tũĩ kũrĩa andũ mathiaga makeikĩria tear gas, ti maũndũ mageni. No tũkĩrĩkia ũguo tuge atĩrĩrĩ, a united Kenya, development in any part of Kenya will lead to a united Kenya, na korwo bũrũri ũyũ nĩ ũgathiĩ na mbere nĩ rĩrĩa ithuĩ tũgatiga kwĩrora ta tũtarĩ kĩrĩa. Njũtũ tũhingĩre. Ĩĩ, ngwendaga kũria wa Matinga kau ga tear gas, tondũ tũtikĩrĩ na ndagĩka nyingĩ, atwĩre atĩrĩrĩ, thirikari ĩyo ya Ruto acapotaga rĩ, ĩtĩkĩragia andũ a kawaida ta ithuĩ tũkona tear gas nĩkĩ? Nĩ marĩ manyita mwanake witũ tondũ atĩ nĩ ithuĩ twĩhũraga na Ihũragwo haha tear gas? Gĩkomba. Na njũririe atĩrĩrĩ, na ndoria harĩa mbere atĩrĩrĩ, mĩcinga tũrutaga kũ? Tũgĩkorwo twĩna mĩcinga irigo rĩ, thirikari ĩno ĩraga gũtũnyita nĩ kũnyita arĩa mena mĩcinga ĩyo nĩ ũndũ wa kĩ? Koguo wa Matinga nĩ ũru mũno. Wakĩnjũria kĩũria itangĩcokia. Ciana na Aca, aca. atumia, ciana na atumia gũikithio tear gas marĩ kanitha-inĩ nĩ mĩkora ĩtũmĩtwo nĩ thirikari ya William Ruto. Tũcoke twĩrwo atĩ anga nĩ athondeka bara, kari irĩkũ egũthondeka bara? Ona angĩthondeka rĩ, ikagererwo nĩa? Thoko ona athondeka irĩendagio nĩa? Akĩũragaga ciana citũ na wa Matinga makĩmũhũragĩra mahĩ, makiugaga o nĩ a Kenya, Wanyambura, atĩ o ti a kabira, o nĩ a Kenya. Orio ũguo njũria atĩrĩrĩ, tondũ matũire mehũrĩte rĩ, na tũrakĩiguire umbũri rĩ, ũkiumbũrwo rĩ, kana taragweta hau. Good. Senator wa Murang'a Mheshimiwa Joe Nyutu, Senator wa Nyĩrĩ Mheshimiwa Wahome wa Matinga, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũgemia ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ mwaka-inĩ wa 2026. Tuma na show njega mũno, na njokerie ngatho Batuni Nditũ ya YouTube ĩrĩa ĩkũrũmagĩrĩra ũmemerekia ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ, na arĩa me TikTok, arĩa me Facebook, ngatho cia mwanya. Andũ-inĩ handũ rĩothe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekia ũyũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgĩtongorio nĩ Karo wa nyina wa Beici, na mwena ũrĩa ũngĩ Regina wa Njikũ wa Mwaũra. Batuni ya YouTube mũthĩ prefect auma Kabura wa Chege. Yana hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Back to